kunyita itemi nene harĩ kũgacĩrithia gĩkĩro na thogora wa macani nĩ ũndũ wa gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũgũri na wendia wa macani. Igũrũ rĩa ũguo, Kagwe augĩte nĩ araranĩria na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na President William Ruto nĩguo kũmba gĩkundi kĩa maabitha a borithi a kũrangĩra rũhonge rwa arĩmi na arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. We had this discussion and it is going to be gazetted and it is a matter of law. Because if you don't have any tea, kama wewe huna chai, and you present your tea to a factory, surely where did you get it from? Where did you get it from? Ulitoa wapi hii chai unauza? And then we start asking that the police should come in and stop people from stealing tea. If there is no market for stolen tea, nobody is going to steal. I have proposed to the Interior Minister, my brother Kipchumba, and we have progressed it to the President, President Ruto, that we form what is going to be the agricultural police, an agricultural police unit. Because there is a tourism police unit. There is even an ICT police unit. But when you tell a person who has been chasing a gun runner in Githurai to now come and deal with somebody who has invaded a land, that mindset is completely different. When you tell somebody there is fake fertilizers being sold to tea farmers, it's a very different mindset. And the discussions and the investigations are some that require somebody who is investigating to understand what is a fake fertilizer. Na mwĩrorerio rĩngĩ ngagũcũnga mũhera na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari nĩ matambĩirio thitima mĩciĩ-inĩ yao oro ũndũ ũmwe na barabara-inĩ cia matũũra. Aikari maugĩte ũtambia wa thitima ici nĩ ũkũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ matiganĩte na ho kũmateithia mathomo-inĩ ma ciana ciao wona gwatuka, kuona mĩciĩ mĩingĩ ĩrakoretwo ĩkĩhũthĩra tawa wa kagwatĩra. Makĩria ma mĩciĩ 80 nĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩno. Ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo arĩ kĩronda kĩa ndĩra kũrĩ aikari a matũũra matiganĩte kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũndũ ũyũ waga kũgarũrũka thutha wa aikari aya gwĩkĩrĩrwo matawa mĩciĩ-inĩ yao oro hamwe na matawa ma kũmũrĩka barabara iria maragerera magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yao. Aikari maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩheo ciĩranĩro itathiraga cia gũtambio gwa thitima, ĩndĩ ũndũ ũyũ ũkakinya mũthia thutha wa gwĩkĩrĩrwo thitima ici. Na muno thitima ĩno ndaithĩtio nĩ andũ arĩa metagwo REREC kũrĩa Nairobi, na nĩo matũhete thitima ĩno, nayo Kenya Power ĩgacoka ĩgatũrehera mita ici, na ciana nĩ cirahota gũthoma matagũthĩnĩka, na nginya security nayo rĩ gũkũ nĩ tũhotete kũ improve tondũ nĩ kũrarĩ na ũkora mũingĩ mũno, no rĩu na thitima ĩno hatirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhitha tondũ othe nĩ makuonekana. Thitima ĩno nĩ gũtũteithia na njĩra nyingĩ mũno tondũ no twende gũkorwo twĩna mũrandi wa ngũkũ, no twende gũkorwo twĩna incubators, no ũtarĩ na thitima ndũngĩhota gũkorwo na indo ta icio. Okorwo nĩ ũhoro wa ũtheri, ciana citũ gũthoma. Ũtukũ thaa igĩrĩ rũngĩgera njĩra ĩno, no rĩu nĩ tũragera
ona riu ndikinyite muciĩ na riu ni kuinuka ndĩrainuka. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ ũcio tondũ gũkũ kũraceragwo nginya nĩ nũgũ no thaa ici gũtirĩ nũgũ cingĩcera tondũ kwĩna thitima. Oho aikari a makiuga matũra mao makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩhitha nduma-inĩ na oho ciana igĩthiĩ thukuru igathiĩ na wagagu mũnene. Kũringana na kuma matawa maya mekĩrwo itũra nĩ rĩahorerire rĩu ona andũ nĩ marakoma makarĩkia tondũ rĩu gũtirĩ na waganu ũcio mũingĩ. Mbere nginya 6:30 ndũngĩragereire bara ĩno tondũ kũrarĩ na waganu mũingĩ mũno. Kwa mahinda maya tũrĩ aikari a Kandutura tũrĩ andũ akenu na tugacokeria MP ngatho na tukauga angĩtũnyitĩrĩra athongathongie matawa mau na hau mbere harĩa hatigarĩrĩire nduma no tuigue tukenete mũno. Ciana citũ ikũrĩte cigĩthomaga na matawa ma ngirathi tukona nĩ mararwara maitho nĩ makoretwo mena mathĩna ma maitho nĩ tondũ wa ku strain thaa iria mwana arathoma. No thaa ici twareherwo thitima nĩ Mrembo nĩ tũrakena mũno tondũ ciana citũ rĩu nĩ irĩthomaga wega. Rĩu aikari a makiuga mĩciĩ yao nĩ ĩgĩte na riri thutha wa gũtambĩrio thitima ici. Mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati Irene Njoki Mrembo akĩũria aikari mwena ũyũ kũgitĩra thitima ici kuona nĩo megũthĩnĩka wona thitima ici ciathũkangio. No rĩu thaa ici mũndũ nĩ arahũthĩra huba yake ũkahũthĩra TV tutirathimirwo nona nĩ tũrathimagĩrwo nĩ ũndũ wa riũa rĩu tũrona nginya hakuhĩ gũkĩa. Istoshe andũ a wifi nĩ marakoretwo manjia gũka nona rĩu mũndũ nĩ araingĩririe wifi yake rĩu ithuĩ tũkĩrĩ kuo mtandao-inĩ. Ona akorwo nĩ gĩthĩi tũthiaga kũnene mũno nĩgetha tuone kamũtu no rĩu kuma mũhecimiwa witũ twamũhe ũhoro ũyũ wa thĩna wa thitima nĩ atũteithĩtie na nĩ tũkoretwo twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa ũyũ. Ciana gũkũ tũtũrĩte ithomete na kanyitĩra na gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno na ciana itikoretwo ikĩhĩtũka no kuma rĩu tũkoretwo tũkĩona nĩ kwambĩrĩria gũthoma wega na nĩ ikũhĩtũka. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩranĩire gũthondeka barabara ciothe cia matũra nĩguo kũgacĩrithia ũkui na wonjoria na kũhe matũra mothe kaunti-inĩ ĩyo ũthiũ mwerũ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩwe wĩranĩire ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gwakia matawa ma solar matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa mbura kwambĩrĩria gũthandana guothe bũrũri-inĩ, barabara nyingĩ itigĩtwo itekũgereka nĩ ndoro, ũndũ ũrĩa ũrũrumũrĩte marakara gatagatĩ ka mũingĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa bara ithũkangĩtio nĩ mbura, ũndũ ũyũ ũkĩgucia na thutha ũkui na ũgacĩru wa matũra. Ĩndĩ gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na gwaka bara ciothe werũ, akiuga nyingĩ ciacio ikoretwo itiganĩirio mĩaka ya hau kabere na thabarĩ ya kũgarũra rũgano rũrũ nĩ yambĩrĩirie. Barabara gũkũ Kiambu nĩ ciarekereirio mũno. Mĩaka ĩyo yothe tũgĩũka gũikarĩra gĩkĩ gĩtĩ barabara itũ irĩ cirekereirio nĩ hĩndĩ rĩu tũrageria gũcithaĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gwakia matawa ma solar matũra-inĩ matiganĩte Kiambu, Wamatangi orotete ambunge nĩ kũhatĩria kĩgĩna gĩa gwaka bara cia matũra, akiuga thirikari yake nĩ yethete mbeca ingĩ gũthaĩrĩra bara iria thũkangu Kiambu. Tũgacoka rĩu tũthondekete ũrĩa tũthondekete rĩu ningĩ tũracoka o rĩrĩ thirikari itũ tũratonya ihinda rĩna maũndũ maingĩ tondũ nayo mbunge ĩrĩa nene mbeca iria ciraheagwo Hezron nĩ tene me thirikari ĩrĩa ĩngĩ ciĩtagwo cia RMLF icio nĩcio mbeca ciheagwo kaunti cia gũthondeka barabara. Ambunge aya marona magĩtũthĩnia maracoka no maroya mbeca icio marehũra gĩthũri maraiga itikanengeranwo gwĩ kaunti nĩo marĩikaraga nacio moko-inĩ. Thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩga kũrugũria mũbango wa wenji wa mahiga ma gũthondeka bara kwara-inĩ ciayo, makĩria ma tani 15,000 cia mahiga ma ikĩnjũ gũkinyanĩria rĩu. Mũbango warĩ kũhe matũra mothe ũthiũ mwerũ na gwakĩrĩria wonjoria Kiambu. Mbeca ici ciratũraga cirĩ cianyu korwo wĩra warutagwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũngĩambirie gũthiĩ tene. Tũha andũ aitũ ndĩkĩmwĩra matawa maya muona tũka gwĩkĩra haha maya nĩ matawa ma solar. Maya matawa ndĩroigire twĩkĩre maya matirĩ mbirũ. Koguo oro mweri tondu tene turarihaga milioni 700 mwaka ũmwe cia mbirũ ya thitima. Tawa ũyũ ndũrĩ mbirũ, tawa ũyũ ũnyuaga riũa rĩa Ngai mũthenya thinacara na nuthu nĩguo wĩgwatagia, thinacara na nuthu cia rũcinĩ nĩguo wĩhoragia. Tũha andũ aitũ na wĩna guarantee ya mĩaka 10.
wa matagio hougite thirikari yake ni ambitie kuhonokia mbeca thutha wa kwambia kugathika matawa ma sola na maria matarĩrĩhagĩrwo mbiru mweri wona marĩtũmagĩra hinya wa riũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũa. Mwiroreri mwende, riboti ĩratũnengereria mweke wa gũikĩria na ndũgathiĩ kũraya ngĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na kambuni ya Farmhold Ventures Limited maũndũ megiĩ wonjoria na wĩigithia mĩgũnda-inĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital.